Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya mwaka mwerũ, mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC Wafula Chebukati augĩte wandĩkithia wa aikia a kura Itĩna rĩa kerĩ na rĩa mũthia mbere ya gĩthurano kĩnene ũrahũrwo cabi Januari ĩno. Komishoni ĩno ĩrĩa mũthia-inĩ wa mwaka ũcio ũrathirire yatanyĩte kwandĩkithia aikia a kura makĩria ya milioni 6, no yahotire kwandĩkithia aikia a kura milioni 1 tu na 500,000, ĩkĩũria Akenya metĩkire kwĩyumĩria kũiyũkia kanya gaka ka mũthia mbere ya gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Kuga IEBC ĩkĩandĩkithia kura iria iroka kwandĩkithio mweri ũyũ, andũ aitũ matigakue ngoro manjie kuga atĩ nĩ marĩire thĩna mũno, mawĩra nĩ mathũkire, nyũmba nĩ ciathire, rĩu niĩ ndikwenda kuoya kura. Rekei ndĩmwĩre andũ aitũ, ona twathiĩ kũ kana kũ, kura ĩyo tuoyaga ĩyo nĩwe gũtũhonokia. Na niĩ ndĩrera kwanza andũ a Nairobi, akorwo ndũrĩ na kura uthi woe kura, oya kĩbandĩ gĩaku uthi woe kura, akorwo ndũrĩ na kĩbandĩ thi wambe wethe kĩbandĩ, na wona woya kura ĩyo nĩwe gũtũteithia. Wandĩkithia ũyũ ũgũka ũrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩamba kaunti-inĩ ya Kiambu, kuona matiahotire kwĩyandĩkithia mwaka mũthiru kumana na cira wa gĩthurano ũrĩa wahandĩtwo igoti-inĩ, na ona aikari a wodi ya Kĩagũ Mĩrũ arĩa onao matahotire kwĩyandĩkithia kumana na kambeini cia gĩturwa kĩa MCA iria ciathiaga na mbere hĩndĩ ĩyo. Oho Chebukati augĩte komishoni ĩno no ĩrarĩra mĩtaratara yothe ya gĩthurano gũtigĩrĩra nĩ gĩgakorwo na ũma na waragania. Komishoni ĩno ĩkiuga no nginya Akenya, mũingĩ na atongoria metĩkĩre kũiga thayũ rĩu, mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kĩnene. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.